Mũciĩ wa thayũ cama mũtheri ceceni yaku namba ĩmwe kuma Nyairobi matũũra mothe ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM. Atukinyĩria thaa 1 na kana thaa 2 tigaire ndagĩka 18 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Njĩtagwo Barothi wa Thayũ thĩinĩ wa Testimony Monday. Studio citũ ndikĩrĩ wiki na ndĩna mũgeni, ona gũtuĩka no twarĩ tũkorwo nake mũthenya wa Monday, ũmũthĩ ningĩ nake ngoma aramenya ũrĩa gwĩka weekend nĩ kuoya thauti, na rĩrĩa njĩrire ndarĩ na thauti njiguĩire kana ndatũmĩirwo message gakĩra mamu wao atĩ ndinarehe Testimony Monday. Rĩu ngĩ-imagine kau nĩ kana rĩu ndikwenda gũka disappoint, onokorwo nĩ ndĩramenya thauti yake. I don't understand, but all the same tũkorwo twĩ live kũrĩa YouTube. Ũngĩingĩra kũrĩa YouTube wetha Barothi wa Thayũ, twĩ live. Reke nyambe ndĩkĩmũkaribisha tũkĩmenye kana thauti nĩ yagĩrire. Nĩ mwega? Nĩ kwega mũno, Barũthi. Ah, tũgũkwaria batara tu kuongerera thauti hani. Ndĩrahope nĩ gũkorwo twĩ sawa. Geithia mũthikĩrĩria wa Kĩgoco. Mũthikĩrĩria wa Kĩgoco, hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũkũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Akuherie microphone. Thank you. Mũthikĩrĩria wa Kĩgoco harĩa arĩ, nĩ ngũkũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Thengio mũno, Barũthi, nĩ kũhe kamweke njũke onokorwo thauti yakwa ti njega, but no tũkwaria, tũtikũhe ngoma kamweke kau ga kuona ta tũcindĩte. Nĩguo, nĩguo. We are more than conquerors in Christ Jesus. Na ngwĩciria ndimũ nĩ cia gũteithia na jinja. Ndi ndagĩtarĩ still. Rĩu rĩ, mere wĩtagwo atĩa? Nĩ ndahutĩtie last time na ngĩmera rũgano rwaku nĩ rũgano funny because anarĩpwo maita mana, agakorwo akĩnyua ndawa, anohwo njera gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Na it's such a funny story. Ndathikĩrĩirie ngiuga no nyende onawe ũthikĩrĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ. Twĩre rĩtwa rĩaku. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Rebecca wa Kĩirũ, Rebecca Kahĩto wa Kĩirũ, but I really like the name Becky, Becky Chelsea Malinga. That's the name that I go na with. Nĩ njũĩ nĩ ũkũnyihanyihia, nĩ njũĩ gĩthũngũ nĩ ũkĩaragia na nĩ tũgianaga mũno ũngĩkaria gĩkũyũ, no nĩ ũkũgeria please ũmũthĩ ũhũthĩre gĩkũyũ. Okay, nĩ sawa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Becky kuma mwena wa Eldoret, Kamũkũnji. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngarererwo kũu, ngathomera kũu. Everything is there and that's where even my family is based. Haya, ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩ ũhoro rĩ na waciarwo ũrĩ mũnini nĩ aciari aku erĩ. Megũkũrera kawaida? Yes, mami na baba mekũndera kawaida. By the way, my mom, may her soul rest in peace, she was a very good woman. Nĩ atũtwaraga kanitha, tuka kahoya, tukaina mena my dad. My dad nĩ mũkũrinũ, ona mama arĩ mũkũrinũ. And ndaciarirwo wega ta ciana ici ingĩ cia kawaida, ngĩthoma, ngĩthiĩ Sunday school, ngĩbatithio. Rĩtwa rĩakwa rĩa ũnini ndetagwo Flora, no ngĩheo rĩtwa Rebecca rĩrĩa ndabatithirio. Oh, ĩ tondũ wakĩrerwo thĩinĩ wa Wa ũkũrinũ. Ũkũrinũ ũguo wetirwo Rebecca. Yes. Ehe. Rĩu ngĩrerwo wega biũ. Ndĩna mĩaka ta 6 hau nĩ ndambĩtie rĩu kũina. I do sing and ona he mũini wokĩte gwitũ, ngĩmũinĩra mũno ndĩ mũnini ũguo na mĩaka ĩyo 6, na agĩkena mũno mũno, akĩnjĩra nĩ ekũmenta into now singing, no akĩmenya ngoma nake aigua ũndũ ta ũcio ndakenagĩra. Rĩrĩa ndakinyire mĩaka 10, ndarĩ class 5, nĩ twathiaga mũno, twaumaga gwitũ tũgathiĩ gwa tata witũ, the sister to my dad, tũgathiĩ kũina kũu kũnyihia hwaĩ, tũkĩinaga kĩ kĩ, tũgĩkaga tũwĩra kũu. Rĩu he mũndũ waikaraga hau arĩ hoka wendagia thwiti. Andũ akĩmũgwete? No. Tũthiĩ tweheretie marĩtwa. Yeah. Rĩu mũthenya ũmwe rĩrĩa ndaumaga kũu ngĩcoka mũciĩ na mĩaka 10 thaa icio, ngĩthiĩ kũhingũra ngĩti, ndaiguire mũndũ anguthĩkĩra, kĩnyita kĩndonya gwake, akĩnyita kĩa hinya kĩna mĩaka 10. Nĩ ndarĩrire mũno, ngĩteng'era ngĩthiĩ ngĩra mami ũrĩa ndekwo. Twacoka tũtiamũkorire. Twakorire tondu namenya riu andu uria maikaraga tene, mundu ukoneka kabachela akaiga ukoneka mukondoro na ki. Twakorire o jiko iria akagia hau nja. Mami makimwetha mena my brothers makimwaga. Undu ucio ugituika uguo, tũgĩthiĩ police station, tũgĩtwara ndeto icio, ngĩrwo thiĩ thibitarĩ, ngĩthiĩ ngĩrorwo, ngĩonwo ndirĩ na mũrimũ wothe. No ũndũ ũcio nĩ wangiire mũno tondũ nĩ ndekĩrĩte a covenant with God, ngĩmwĩra nĩ ngenda mũno njikare ũrĩa mam na dad maikaraga, because they were so good in marriage. I really admired the way our home was. Yes, it was a humble beginning, but nĩ twarĩ na thayũ mũingĩ mũno na gĩkeno, koguo nĩ ndĩriragĩria mũno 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 gũikara tao. Hĩndĩ ĩyo na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo warĩpwo nĩ mbere? Ndĩna mĩaka 10. Rĩu ndathi, ndarĩ class 5, ndathiĩ cukuru nderire mũrata wakwa ũmwe, ngĩmwĩra ũrĩa gwekĩka. Akĩnjĩra, "Ndũkamake, ũguo nĩ gwĩkĩka, nĩ ngũkuonia," tondũ nĩ ndathiaga rĩu ũtukũ ngarota, ngagĩa na iroto. Akĩnjĩra nĩ ngũkuonia ũrĩa ũgwĩka. Akĩndwara kwao kwendagio cang'a na butha, ndekĩrĩrwo ngirathi. Ngirathi ĩnyua ĩno ya mbere, ngĩamba ngĩmĩnyua. Ngĩigua nĩ ndũrũ. Akĩnjĩra, "Utazoea tu, but when unakunywa, utaenda ukisahau na hizo ndoto zitapotea." O akwĩra guo nĩgetha ũriganĩrwo? Yes, nĩguo iroto ici rĩu ndige gũci kũhorotaga ũtukũ. Rĩu ngĩambĩrĩria hau njohi na bangi. Kwao nĩ kwendagio nginya bangi. Rĩu tũgathondeka, tũkagathiĩ akaiya, tũgoka tũgathondeka na karatathi, tũkagucia, tũgĩikara, nganyua na baba matiramenya niĩ ndĩrĩ o bado na kĩremba, no ngĩkinya handũ Aya, ngĩona- ũranyua ũrĩa na kĩremba? Ĩni. Kũu ũranyua matirakũria? Ĩni, aca, matiramenya tondũ ndĩrathiĩ ngoka nona rĩu ngũnyua kanini tondũ ndimenyerete. Ũgĩthiĩ nĩ kũruta kĩremba? Ĩni, rĩngũruta ona rĩu ngambia gwĩkĩra gatũmĩbuto. Ndauma mũciĩ nĩ ndĩrauma na gaskati, ngathiĩ ngekĩra kamũbuto. Akanjĩra, "Ũmũthĩ ona nĩ tũgũthiĩ disco." Ngauga, "Twathiĩ kanitha." Rĩu ndirathiĩ nyingĩ kanitha, ndarakarĩra thaa icio nginya Ngai, ndarakarĩra nginya aciari, andũ aitũ. Rĩu ndahana ta mũndũ ona wagũrũka. Rĩu ndaikara, ndaikara, rĩrĩa ndakinyire class 6 rĩ, ngiona aca, kĩremba reke ndĩkĩrute. Ngĩkĩruta tondũ ndonire nĩ mehia ndireka. Rĩu mami anjĩrire, ndatĩrire kanitha ta Sunday 3. Mama akĩnjĩra, "Nĩwatĩra kanitha?" "Ĩĩ." "Sunday ũmũthĩ," rĩu kwarĩ Sunday, ngĩũka ndiga gũkũra na kĩremba kĩu, na nĩ mokire ndangorire nakĩo mũtwe. Nĩ ngĩikara. Rĩu baba nĩ aranjũria, "Nĩ ũthiaga bado youth fellowship?" Ngamwĩra, "Ĩĩ." No rĩu rĩrĩa matuĩrĩrie mũno makona ai ũyũ angana ndathiaga nginya kanitha, he kũndũ athiaga gũtinda. He ngĩnyua njohi biũ. Rĩu nĩ ndĩrora nginya mũciĩ, ngorumĩra ndirica-inĩ, ngathiĩ disco. Baba rĩu akahũra, he ndĩ ahũrĩte haro ĩrĩa ya wrestling, akanyuna kũgũrũ na na kĩrĩa na moko, kandwara thibitarĩ, akauga ũyũ niĩ ndĩramũhũrire nĩ gũthiĩ disco. But I think I had gone into depression because of what had Ũguo gone. maũndũ maya mothe ũreka, ũreka ũguo tondũ wĩna depression? Yeah, I really didn't know it what it was, but I was like, now me ndonaga ndĩragĩa fun rĩrĩa ndĩna mũrata ũyũ na rĩrĩa tũranyua njohi na tũgeka atĩa na tũkanyua bangi ici. Rĩu ndakinya class 8 ningĩ rĩ, icio niĩ nĩ ndathoma tu wega mũno, but ndarĩ very bright. Ndakinya class 8, he mũndũ wokaga gwitũ mũno, arĩ just a family friend. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ okaga thaa ingĩ agatũruta tuition, maũndũ ta mau. Second term rĩ, ĩndĩ ĩmwe ndaumaga, ningĩ ndaumaga tu ũguo disco-inĩ ciakwa, rĩu nĩ gũthiĩ mũciĩ, akĩnjĩra, "Ah, leo nitakusindikiza." Hĩndĩ ĩyo nĩ ũnyuĩte? Ĩĩ, thaa icio nĩ nyuĩte. Kĩrĩa nĩ ngũkumagaria, ngĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnyumagaria, agĩtua kũnyumagaria rĩ, akĩnjĩra nĩ tũgere haha, he kĩndũ nguoyaga. Na hau Kamũkũnji hena tũtũ tũchochoro tũrĩa tũkoragwo in every slum because it's a slum. Rĩu twagereire gachochoro-inĩ kau, nake akĩnyita rĩa kerĩ. Agĩkũnyita kĩhinya rĩa kerĩ? Kĩnyita kĩa hinya. Kĩũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩkĩ gĩathiĩ na mbere? Ngĩira mũno. No hĩndĩ ĩyo ũrĩ o mũnyu? Ĩĩ, thaa icio nĩ nyuĩte. Ah, ngiuga, "Okay, it's okay." Ona ndierire rĩu mam. Ngĩthiĩ mũciĩ, ndierire mũndũ. Ngĩikara. Mami nĩ arwaraga, nĩ arĩ na mũrimũ wa cukari na diabetes, koguo nĩ arwaraga mũno. Na second term ĩyo nĩ ndambĩte gwaga gũtiga cukuru tondũ nĩ akuĩte mwena ũmwe. Rĩu nĩ niĩ ndamũcugũrakĩra. Rĩu ndiamwĩrire kĩndũ. Baba akiuga nĩ arendia kũu Kamũkũnji, tũthamĩre Mũnyaka. Na tũgĩthama. Rĩu kũingĩra mweri wa 9, ngĩmenya ndĩna ihu. Aba ũtige wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? 13 years. 13 years. Ũnyitĩtwo kĩhinya maita merĩ, kĩremba no warutire. Ũtũraga disco? Ĩni. Na ũinũkaga o kwanyu? Ĩni, ngagerera ndirica. Matikumenya wĩ mũrĩu? Aca, ndĩrakĩgerera ndirica, ngokĩra thaa 11 gũthiĩ cukuru, rĩu gũtirĩ mũndũ kũmenya ũndũ. Thaa ici waingĩra matigũkũria? Ndĩragerera ndirica ũtukũ, ngaumĩra ndirica, no na ngĩcoka ngagera ndirica ta kanyau. No reke tũkiuge nĩ negligence to nĩ mangĩatindanagĩra nawe. Okay, rĩu ndagĩa ihu rĩ, ngĩrigwo rĩu ũrĩa ngwĩka. Gũtirĩ thaa icio mũndũ njĩrĩte, sister ciakwa kana brother ciakwa, gũtirĩ mũndũ njĩrĩte ũndũ onaũ onaũ. Ngĩthiĩ, ndarĩ na rĩu nĩ ndacevaga hanini, at least twathiĩ twendia tũkũ tũnĩ twarogotaga tũkũ, tũgathiĩ tũkendia, ngendia tũkũ tũu. Rĩu nĩ ndacevĩte tũbeca, ngĩgũra tũkuo twa mwana. Gwitũ kwarĩ na gakabati gatahingũragwo, ngĩthiĩ ngĩiga nguo icio hau. Mami nake rĩ, angĩkorwo nĩ ora ritho rĩmwe nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa cukari. Rĩu no ngĩikara ngĩikara, ngĩnjũria, "Beki, nĩ ndĩrona ta wĩ mũritũ." Ngĩmwĩra, "Ĩ, ndĩ mũritũ." "Nĩ rĩaũ?" Ngĩmwĩra, "Nĩ rĩa mũndũ ũrĩa wokaga gũkũ, ũrĩa wokaga mũciĩ, ũrĩa family friend." Arĩ mũrata wa my mum mũno, by the way. Mami nĩ amũhete gĩtĩo mũno mũno mũno. Ona thaa ingĩ rĩu nĩokaga akauga, "Oh, nasikianga anaenda disco." Magoka thaa ingĩ kũnjetha, ngehitha. He rĩu mami akĩnjĩra, "Okay, ũgwĩka ũguo ĩ, niĩ ndikũrega ũheo mwana ũyũ, no ũmũtware gwĩ baba wanyu. Niĩ ndigũkorera na njoke ngũrerere mwana gũkũ gwakwa." Ngĩmwĩra, "It's okay." Ndathiĩ gwĩka kĩgeranio gĩa class 8, nĩ ndambĩte kũgirio kwanja nĩ ũndũ wa ihu rĩu. No he mwarimũ wanyendete mũno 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 wetagwo Mrs. Atieno, akĩndetera mũno. No nĩ rĩrĩa hanini. Akiuga ndekwo tu njĩke kĩgeranio. Ngĩka kĩgeranio. Ndeka kĩgeranio na ngĩcoka mũciĩ. Ngĩikara mami, tondũ ndamũhenetie ihu rĩrĩ rĩna mĩeri anga 3 rĩ, ndaikarire tu mĩeri 2 peke yake, agĩturwo. Ndaturĩirwo mũciĩ ũtukũ. Sister yakwa nĩwe wamwĩtaga, ũrĩa ũnyumĩte thutha, akĩmwĩra, "He mam, Beki ni kama ena ruo." Ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩheo mwana. Ndaheo mwana rĩ, That's your first born? Yes. But now that baby, I didn't love him, honestly speaking. Ndiendire mwana ũcio, ndagĩire na ruo rũingĩ mũno ngoro. I don't know why, but kwanza rĩrĩa ndaheirwo ngĩmenya nĩ kahĩĩ, ndagĩire na ruo tondũ ndaugaga at least ona ndaciara kairĩtu nĩ ngũgatua mami. No rĩrĩa ndaheirwo kana kau kahĩĩ, ndagĩire na ruo rũingĩ rũingĩ mũno mũno ngoro. Ngĩkarera wega. Rĩu mami nĩ okaga akanjĩra, "Beki, ndauga mwana ũyũ mũtware gwĩ baba wao amũhe irio." Mũndũ ũcio arĩ manamba. Rĩu niĩ nĩ ndaumaga ngathi ngatinda hau stage rĩ, anyona akora. Ngatinda hau, ngacoka ngũthiĩ magũrũ na njoke magũrũ, na nĩ ka distance. Ngacoka na mwana wakwa kaja, "Ndũnatiga mwana kũrĩa ngwĩrire?" Ngamwĩra, "Acha, nĩ ndinamwo ndinamwona." Rĩu thaa icio nĩ ndĩraigua ũru tondũ nĩ ndĩracemania na my classmates. Thaa icio nginya nĩ marathiĩ gwĩkĩrwo shopping, maingĩre form one. Ngacemania thaa ingĩ rĩu na sister ũcio wakwa, tũgokania mũciĩ, tũkĩaragia tũkĩaragia, akanguĩra mwana, ngamũkuĩra kabagi. Thutha wa mĩeri 8 mwana ũcio nĩ etirwo. Agĩkua? Yes. And mwana ũcio akwa nĩ ndakenire mũno, by the way. What do you mean? Tondũ okay, nona nĩ ndarĩ na ruo. Alafu now Akua the nĩkĩ? way arwarire pneumonia, nĩ ndaiguire rĩu nona nĩ ndĩraherithio, ngerwo mwana ũyũ ndĩmũtware. Ndathi, mũndũ ũyũ nĩ aranjũrĩra, ndirĩ thaa icio kĩ kana kĩngĩhe mwana ũyũ ona irio. Thaa ingĩ ngũtinda ũguo tondũ mama kũnjũ gũkũ ndũkũrĩa, tondũ mwana ũyũ ithe nona ndinamwĩra nĩ kũrepwo ndarepwo. Akanjĩra, "Ithe tuetho wathire kũmwetha mwana ũyũ, niĩ ndikũmwenda gũkũ, mũtware kwao." Rĩu nĩ ndakenire, ngiuga, "Oh, at least Ngai ona nĩ wanjehereria kĩ mwana mathĩna maya Mathĩna, ndĩrendaga kwĩigĩrĩra." Niĩ ngĩikara ngĩikara, mami akĩũra ritho rĩu rĩngĩ. Ningĩ ngĩona maica ningĩ nĩ maritũha. Ngĩthiĩ rĩu ngĩetha wĩra. Akĩnjĩra, mami nĩ atheithĩte mũno kwanja njethe kosi ĩrĩa ngwĩka. Ngĩmwĩra ndigũthiĩ na mbere na cukuru tondũ nĩendaga kũgũrĩrwo ndawa ke baba ndarĩ na wĩra stable. Rĩu nĩ ndaugire nĩ ngũthiĩ njethe wĩra, njoke ndĩmũteithagĩrĩrie kũgũra ndawa. Ngĩthiĩ na mwena wa Iten. Ndathire mwena wa Iten rĩ, ndaikarire kwarĩ 2005. Ngĩikara, ndambirie wĩra wa hoteli kwanja, ngĩruta wĩra wa hoteli 2005, 2006. Iten Kapsabet? Yes, 2005, 2006, 2007. Mwanake agĩũka, tũkĩenda no ũcio at least ona nĩ ũrĩa mwaragia na mwanake akĩkĩ. Ũkĩiguithania. Nĩ okaga hau wĩra-inĩ ũcio, tũkĩiguithania na ngĩgĩa ihu. Ndagĩa ihu rĩ, Kũgĩtuthũka mbara ĩrĩa yatuthũkire. 27 to 8. Yes, 27. Rĩu tũgĩthiĩ police station. Thaa icio ndĩ na ihu bado. Ngĩthiĩ mũciĩ, tũgĩũkwo na twakuirwo nĩ ngari ya borithi, tũgĩtwarwo rĩu Eldoret, tũkĩjoin my family, my dad, my mom and my sisters arĩa marĩ kũu. Twikarire kuma that December, January, February, my mom agĩtwo. Etwo nĩ ndarakarire mũno tondũ nĩ ndendaga mũno one my first born. Ona ũrĩa ũngĩ nĩ etwo, rĩu nĩ ndendaga mũno at least ũyũ ũngĩ mam amuone. Thaa At ici least first born wa mũndũ wendete. Nona ĩĩ. As na rĩu rĩrĩa akuire, baba akiuga atwarwo mocarĩ, ngĩrega, ngĩmwĩra aca, tũkĩmũthondekera mũciĩ because I loved my mom so very much. Tũkĩmũthondekera kamocarĩ karĩa ka mũciĩ, tũgĩthiĩ agĩthikwo. Athikwo rĩ, ndaikarire, akuire mweri wa 2 na niĩ ndaheirwo mwana mweri wa 5. Ndaheo mwana rĩ, ndaheirwo mwana wa kahĩĩ ningĩ. Aya, ndaheo mwana ũyũ wa kahĩĩ rĩ, baba rĩu nĩwe wokaga, agoka nĩ ararehe iria, keke. Thutha wa mĩeri ta 6, my dad akĩremarry. Aremarry rĩ, maica makĩritũha tondũ nona nĩ arehe rĩu mami mũnini. Mami mũnini ndarenda mũndũ gwake, enda rĩu aikarie na mũthuri wake. O nĩ ahikania rĩngĩ? Yes. Na mami rĩu tũmwĩte mami mũnini ndarenda kuona rĩu ciana ici akora. Yes. Ngĩrigwo rĩu haha Jehova rĩ, nĩ atĩa? Last born witũ atigirwo class 2, koragwo Mombatha, tũikaraga nake. Ngĩikara ngĩũria rĩu Mwathani rĩ, ndĩna mwana ici ingĩ nĩ niĩ ndatigwo nacio, tondũ rĩu acio angĩ nĩ mathiĩte andũ, mũndũ nĩ aikarĩtie at least, onokorwo ti ũguo wega mũno rĩ, no mũndũ ena gwake. Nĩ ndĩrarigwo mũno ũrĩa ngũtiga ciana ici tondũ nĩ twagereire maũndũ maingĩ mũno. Ndikwenda kuga, kwenda kũingĩrĩra maũndũ ma family, no nĩ twagereire maũndũ maingĩ maingĩ mũno meruo nginya twakinyĩte handũ na no twendire kũrũgama na my dad igoti-inĩ. Rĩu rĩrĩa ndaikarire thĩ ngĩhũra mathabu, ngĩoya mwana ũyũ ngĩcoka nake ningĩ itĩni. Ndacoka nake itĩni rĩ, baba warĩ arĩ college. Akĩnjĩra nĩ sawa, nĩ ũgũka ũikare gwitũ. Waikara gwitũ rĩ, njethe ũrĩa tũgwĩka, atĩa tũgũikara na mwana ũyũ. No rĩu rĩ, mũndũ ũyũ fine, nĩ ndamwendete, but nona nĩ ndarĩpwo maita 2. Ndĩna mwana wa kahĩĩ, mamu witũ nĩ akua. Nĩ ndaingĩrwo ningĩ nĩ kĩũndũ kĩu kĩroho kĩũru, ngauga atĩrĩrĩ, andũ aya arĩ kabira gaka nĩ nĩko moragire ũ, nĩko marehire mbara ĩno. Rĩu ngĩmena mũndũ ũcio, ona ndiendaga kũmuona. Okaga nyũmba, aingĩra ũũ, ngambia gĩthirani, tũkarũai o kaũndũ kanini tu, tũkambia gĩthirani. Ngĩikara hanini ũguo, rĩu nĩ kwekĩragwo stickers ngari-inĩ, "If you need a job," nini nini. Ngĩona sticker ĩmwe na ngĩ SMS, ngĩhũrĩrwo thimũ, ngĩrwo kwĩna wĩra gũkũ Nairobi. Ngĩetha fare, niĩ ona ndiamwĩrire kũrĩa ndĩrathiĩ. Ngĩoya mwana wakwa, mwana wakwa arĩ na mĩeri anga ngwĩciria 8, 9 hau. Ngĩũka Nairobi mwena wa Mwiki. The first time gũka Nairobi kwarĩ 2008. Ndoka Nairobi rĩ, 2000 and, yeah, 2008 hau mũico-inĩ. Ndoka rĩ, nĩnderĩrwo wĩra, na niĩ ndakinya ndakorwo mũtumia ũcio njĩra, "Nĩ woka wĩra?" "Ĩĩ." "Nĩ thengiũ." "Sawa, wĩgĩkomere, nĩtũkonana rũciũ twarie." Rũciũ rũu anjĩrire wĩra ũrĩa ndĩrokaga gwĩka rĩ, nĩ wa gũkoma na ndũrũme. Oh, nĩ wa nĩ ũyũ wa andũ aya marũgamaga hwaĩ-inĩ? Aca, ũcio ena nyũmba ciake. Rĩu agathiĩ akarehe arũme, magoka, agacogora mũirĩtu ũrĩa arenda, agakoma nake, mũtumia ũyũ akaheo mbia, mũkaheo commission, ũkaheo part of the money. Tamba ũrũgamĩre hau ĩ. Yes. Twambe tũikĩrie, twambe tũroge ithaa. Okay. No nĩ tũgũcokeria. Thaa ici nĩ thaa 2:01. Okay, anyway, nĩkĩo ngoma ĩkũhũranaga na horo ena ũhoro mũingĩ mũno gũkorwo agĩkũhe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ tondũ we nĩ arĩkĩtie kũheal na ahirĩte nĩkĩ. Nĩ akoretwo arĩ mũthikĩrĩria witũ mũno na agathikĩrĩria testimony iria tũrehaga gũkũ na ikamũtake healing process. Nĩkĩo araiguire na wendi wa gũka kũruta testimony yake, na ndĩramuona na gĩkeno ũguo na waigua agĩcia maũndũ macio. Thaa ici matiramũgia, no he rĩrĩa mamũgiaga, no nĩ akoretwo thĩinĩ wa, is it rehabilitation center? Yes, I'm in a shelter. Okay, alright, nĩ thaa 2:01, tũgũcokereria o rĩu. Igosho FM, mũciĩ wa thayũ, Maica ma mũtheri ceceni yaku namba ĩmwe kuma Nairobi matũra mothe ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM. Alright, thengiũ mũno arĩa maratwĩrorera kũrĩa YouTube. Ũngĩthiĩ ngĩingĩra kũrĩa YouTube wethe Barothi wa Thayũ, nĩ ũkuona twĩ live, kana kũrĩa gwa Barothi wa Thayũ page ona kũu twĩ live, o hamwe na andũ arĩa othe maragĩthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra gũkũ gwa 22215. God bless you so much. Okay, na wamso wĩ harĩa handũ hegwĩtwo Santon Mwiki, ũgeithĩke mũno mwĩna Julius wa Nyamakĩma na arĩa othe maratũrĩra kuma kũrĩa nja wa bũrũri, Thailand na USA na kũrĩa Saudi Arabia. Reke tũcokererie na Rebecca. Tuma kũ, Rebecca? Tũgũkinyĩtie? Gũkinyĩtie ndoka Nairobi. Rĩu ndoka Nairobi, rĩrĩa anjĩrire wĩra ũrĩa anjĩta ndute rĩ, ngĩmwĩra okay, fine. No nĩ ndamũhoire kamweke nyume nja ngagũra kĩndũ. Thaa icio ndĩna mwana wakwa. Rĩu ndathiĩ nduka-inĩ rĩ, ndacemanirie na mũndũrũme ũmwe, ngĩmwĩra story rĩu ũrĩa gwathiĩ, ngĩmwĩra Ndanakorwo na case ĩyo haha, so I understand nĩ kũrĩ biacara ta icio na ona Umoja nĩ kũrĩ, because tarĩu ũcio ũrĩ wa kũrĩa Umoja nĩ kwatwarĩtwo nĩ atumia acio mekaga ũguo. Okay. Ngĩmwĩra niĩ ũndũ ũrĩa ngũmũhoya, ahe fare njoke gwitũ Eldoret. Mũndũ ũcio akĩnjĩra nĩ sawa, nginya kwanyu nĩ mbeca cigana? Ngĩmwĩra nĩ 1,000. Akĩhe 1,000. Ngĩmwĩra sawa, reke njoke ndaga mũtumia ũcio ndakagĩe na wasiwasi, no nĩ ngwetha ũrĩa ngwĩka atĩa ngũra. Ngĩcoka ngĩoya kabagi gakwa, tondũ no nguo ndakuĩte cia mwana. Ngĩaria na aledi, ndikũmũgweta rĩtwa kũu, na akĩhingũrĩra ngeti ũtukũ na niĩ ngĩũra. Ndora rĩ, kwarĩ kĩhwainĩ, kĩndũ tuge ta thaa Rĩu ikũmi na ũraria igĩrĩ. Ũhoro wa Mwĩki kana kũ? Mweki. Nĩ nda rĩu nĩ ahingũrĩra ngĩti, njĩra wethi thaa icio nĩ nĩguo andũ mambagia gũka, no wethi wethi nĩ akĩhingũrĩra ngĩti kĩndũ kĩa thaa 12-inĩ hau. Ngĩoha ngari ngĩkinya Nairobi. Ndakinya rĩu Nairobi town rĩ, ngĩkora ngari ĩrĩa ĩrathiĩ na Eldoret. Ngĩmũra nĩ mũgũkinya ĩ mbeca cigana? 800. Beki ngĩneana mbeca, ngĩcokerwo magana makwa merĩ. Tũgĩthiĩ. Ngari yakinya Naikuru rĩ, ndereba augire ndarathiĩ rĩngĩ. Nĩ thaa cigana hĩndĩ ĩyo? Thaa 6 cia ũtukũ. Ndereba auga ndarathiĩ rĩ, ngĩrigwo rĩu Naikuru ndiũĩ mũndũ, ndirĩ ndathiĩ Naikuru, na nĩ thaa 6 na ndĩna mwana na nĩ kwauraga. Rĩu ndauma ngari-inĩ, ngĩrũgama hau kwanja stage, ngĩona mũndũ ũmwe, ngĩmwĩra, "Habari mzuri, unaweza nionyesha mahali naweza pata kitu kama petrol station nijikinge ama gari ya kwenda Eldoret?" Akĩnjũria, "We wewe mũgeni?" Ngĩmwĩra ĩ. Akĩnjĩra, "Sawa, rehe kabagi ngũkuire ngũtware, thaa ici no wone ngari." Atĩ no hĩndĩ ĩyo? E mũndũ ndorie tu ũrenda. Mũndũrũme kana mũirĩtu? Mũndũrũme. Akĩnjĩra, "Rehe ngũkuĩre kabagi nguonie kũrĩa ũkuona ngari." Ngĩmwĩra nĩ sawa. Beki ndĩna mwana wakwa, ngĩoya karĩthũ ngĩmũhumbĩra. Tũgĩthiĩ. Rĩrĩa tũrathiĩ rĩ, agĩcoka thutha, ngĩona nĩ aria na andũ angĩ erĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "We kaĩ ningĩ warũgama?" "Aca, aca, ĩ tũthiĩ." Beki tũgĩthiĩ. Ngĩmũria, "Kaĩ tũtarakinya?" Akĩnjĩra, "Ni pale tu." Rĩrĩa anjĩrire ni pale tu, ndagũthirwo kũgũrũ na cuma. Ndagũthwo rĩ, kumbe andũ aya aragia nao arĩa atigirwo thutha akĩaria rĩ, nĩ arata ake. Barozi ngĩgucũrũrio kinya hau yarĩ barabara ĩyo ya clinic, just hiyo ukisha hiyo bridge ya Nakuru when you are coming from Eldoret, hau barabara ya gũthiĩ thibitarĩ. Ngĩtwarwo hau tondũ nĩ ndalimpaga, makĩnyita ũngĩ magũrũ, ũngĩ ngĩhiũkio barabara, maugaga atĩa na Gĩkũyũ? Ũgĩkĩrio. Ngĩkĩrio kĩrĩa. Bekire ngĩnyitwo nĩ andũ atatũ at the same time. Kĩa hinya. Yes, the three of them. My son was there watching, crying. No gũtirĩ ũndũ ingĩekire tondũ ndĩrarĩra, mbura nĩ ĩraura, ndĩmune kũgũrũ. That's at that time? Yes, that's at that time now. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa ũkũragĩra ningĩ kũrĩa Mwĩki nĩ biacara? Nĩ Ya biacara ya gũkoma na andũ arũme. Nĩ ndemenire mũno, by the way. Nĩ ndegire nĩ ihinda rĩa kwĩmena. Nona kwĩmena nginya ngĩagĩra bata. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, niĩ Beki rĩ, ngaumĩrĩra nako? Rĩu nĩkĩo kĩũria ndĩyũragia, ngĩũria niĩ rĩu ona ndĩ waũ? Rĩu ngatara mathĩna ma mothe marĩa ngereire. Ningĩ gũkũ nĩ ndoka nĩ ndanyitwo nĩ andũ atatũ. Andũ acio rĩ, kwĩ mũndũ wokaga na nduthi, rĩrĩa amũrĩkire ũũ nĩ kũra morire. Thaa icio ndirĩ nguo, mararũrĩte nguo ciothe. Mũndũ ũcio wa nduthi ngĩhũra mbũ agĩũka nginya hau, akĩnjũria nĩ nini, ngĩmwĩra mũndũ ũcio no cuka anjĩrire ndĩhumbĩre naguo, akĩndwara thibitarĩ. Twakinya thibitarĩ anjĩrire, "Sitaki kesi mingi, ngũgũtiga haha rĩu ũcugurikĩrwo." Akĩndigania hau bench-inĩ, niĩ ngĩcugurikĩrwo na mũndũ ũcio. Ndoraga, sorry, ndoraga njethete mũndũ ũcio, tondũ if not for that man, ngwĩciria nĩ ingĩakwĩrĩre hau mbura ĩno, mbura ĩyo nĩyo twĩna Nĩ mwana wakwa. ũngĩakuire? Ĩĩ, nĩ ingĩakuire. I could have died that day. Niĩ ngĩtwarwo wodi, ndatwarwo ward 4, ngĩthondekwo, ngĩheo ndawa cia mũkingo ndĩcimerie mweri mũgima. Nĩguo rĩu ndikagĩe O maiko mau marwaru ndũkarwo. Yes. Ndũkarware. Ĩĩ, ngĩthondekwo kũgũrũ. Thimũ thaa icio na ndirĩ ke ndirĩ ke, tondũ nĩ Ĩ, kana maborire nako? nginya mbeca. Kana karĩ hau nako rĩu nĩ karathondekwo. Oh, yeah. Ngĩhũrĩra sister ciakwa thimũ Eldoret, nĩ mokire after like 2 days. No rĩu he mũtumia twariganĩtie nakĩo rĩrĩ nĩ agĩte na miscarriage. Mũtumia ũcio akĩnjĩra, "Becky, niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrahikire na nĩ ndĩrenda mũirĩtu wa wĩra tondũ nĩ hetwo bed rest." Ngĩmwĩra gũtirĩ na thĩna, okorwo nĩ ũkũnjoya ũhana rĩ, niĩ ndirĩ na thĩ. Akĩnjĩra, "Sawa, ndũkĩarie na sister ciaku ũmere nĩ ũgũtigwo wĩra." Ngĩmwĩra aca, reke thiĩ nao nginya mũciĩ, arabu ndige mwana, njoke rĩu itarĩ na mwa Ndĩna mwana. Itarĩ na mwana. Magĩtĩkĩra na niĩ ngĩtwara mwana. Rĩu ndamũtwarire kwao, ndamũtwara rĩu kwao kwa baba wao, ngĩcoka Naikuru. Makĩndũmĩra bea, ngĩcoka Naikuru. That is now in 2009, na ngĩambia wĩra. Mũtumia arĩ mwega mũno, by the way, a friend of mine, because nĩ twaragia maũndũ maingĩ, ona nĩ amenyete gwitũ so many things. Ndaikarire kwa mũtumia mĩeri 6, the 7 month, tondũ immediately ndambia wĩra nĩ athire ningĩ agĩtanahĩrwo, akĩgĩa na ihu rĩngĩ. Na tondũ rĩu nĩ ahetwo bed rest, rĩu nĩ niĩ ndekaga practically everything, no nĩ twaragia mũno nake, arĩ very friendly mena sister yake. Brother yake rĩ agĩũka. Rĩu oka, nĩ okire agĩikara tu, agĩikara tukĩgeithania, "Eh, ũyũ nĩ mũirĩtu tũranire wa wĩra keke." Sawa. Na agĩcoka cukuru, arĩ Njoro University. Mũtumia ũyũ rĩrĩa akinyĩrĩirwo kũheo mwana rĩ, agĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu no brother yake agĩũka na kana ga sister yake magĩũka, rĩu tũkome nao kũu, tondũ ũyũ nĩ agĩtwarwo rĩu thibitarĩ nao na mũthuri wake. Ũtukũ ũcio ningĩ ngĩnyitwo ningĩ kĩa hinya nĩ brother ũyũ yake. Nĩ kwa tareke tũcoke thutha hanini. Ũnini-inĩ waku rĩ, kwanario ciugo igũrũ rĩaku citarĩ njega nĩ aciari kana nĩ mũndũ wanyu? I don't know, but ũrĩa njũĩ, na nĩkĩo ndaigire ndikuga ũhoro wa family, but in my family there are so many things, so many negative things that have been spoken. Gwitũ airĩtu matihikaga, na gwĩ tata waugire ũguo, matikahika, mahikaga mũndũ waikara maikaranga ũkauma, ona arĩa mahikĩte no hiki. Ta rĩu he witũ ũhikĩte na ũhiki na magĩikara na mũthuri wake, no thutha wa kũgĩa ciana nĩ ingatirwo. Rĩu nĩwe wĩtwarĩte cukuru. So Haya, after kũmenya gwĩ ciugo ta icio ciaugirwo rĩ, nĩ rĩ wathiĩ, tondũ gũtirĩ mũgambo hihi ũtangĩ gũtiagaga ũndũ ũngĩkwo nĩgetha ũtigithũkanio na ciugo icio? Yeah. Nĩ ũrĩ wageria? After I gave my life to Christ na ngĩhoya mũno, ngĩgĩa na ihinda rĩa kwĩhinga na kũhoya mũno, na ngĩrĩrĩra Ngai mũno, tondũ rĩu nĩ ndamenyire the truth. Ndarĩrĩra Ngai. For now my life has changed. For now I can see even light. Ngereire maũndũ maritũ mũno, na to niĩ peke yake, my cousins, my sisters. No thaa ici no njuge there is light at the end of the tunnel. Okay, no wanyitwo kĩa hinya ningĩ rita rĩa kana? Yes. Nĩ brother yake? Rĩu ndanyitwo kĩa hinya rĩ, ngĩũria rĩu Mwathani rĩ mbĩthĩ ndaingĩrirwo nĩ kĩroho kĩũru, ũndũ ndeciririe ona no njĩke mũndũrũme ũcio kĩũndũ kĩngĩ ta kũmũruta muoyo, ndĩmwĩkĩrĩre thumu arĩe akue. No ngĩra Ngai, aca, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngatuĩka mũragani. Rĩu rĩrĩa twerirwo mũtumia ũyũ nĩ aheo mwana, nĩ twathire thibitarĩ na tũkĩmuona na agĩcoka mũciĩ. Acoka mũciĩ ndaikarire like one month, agĩthiĩ kwao, akiuga nĩ atwara mwana na kũu kwao mũciĩ kageithie mami wao. No nguo ciakwa ndapakire na ciake nini. No rĩu the purpose of ũrĩa ndekire rĩ, tondũ ndakuire shopping ĩrĩa ekĩte na ngĩkua nguo ciake. Kĩrĩa gĩatũmire njĩke ũguo rĩ, nĩ tondũ nĩ ndagĩire na so much bitterness and hatred in my heart, ũndũ itendaga kuona mũndũrũme mbere yakwa, ona mwana wakwa niĩ ndiendaga nginya kũmũigua. Ona ndahũragĩrwo thimũ ngera mũndũ sina mtoto. Baba akahũrĩra thimũ ngamwĩra sitaki kuongea na mtu yoyote. Rĩu nĩ ndamena arume kabisa kabisa. As rĩu ndakua nguo ciake, nĩ ndacoka ndacokire gwa sister yakwa Eldoret. Ndathi ndaikarire wiki ĩmwe, my phone is on, no thigari ndonire makĩtraka rũka ngĩnyitwo. Ngĩrwo, "Becky, nĩ ũraire nguo cia mũtumia ũyũ?" "Ĩ, nĩ ndĩraire onacio bagi, no ndiarutanĩtie." Mokire magĩcikua ũguo makĩndwara. Rĩu ningĩ makĩnjokia Naikuru, ngĩtwarwo igoti-inĩ, ngĩthomerwo mashtaka na ngiuga ĩ. Ndũkũrega. Ndĩraire. Aca, tondũ rĩu rĩ, intention yakwa ndenda njehere gatagatĩ-inĩ ka andũrũme. Ngĩthiĩ. Rĩu rĩrĩa ndohirwo mwaka ũmwe, ndarĩrire mũno kwanja, ona ngĩra jaji ũcio ngwendaga ũnjohe maica. Akĩnjũria, "Kũiya tu nguo ũrenda maica?" Ngĩmwĩra ĩ. Baba witũ nĩ arĩrire mũno mũno na ngwĩciria nĩ arigirwo mũirĩtu ũyũ wakwa rĩ, nĩkĩ kĩũru nake. Agĩũka akĩnjĩra, "Becky, nĩkĩ gĩatũma wĩre jaji ũguo?" Tondũ rĩu nĩ ndoete moko ngĩra jaji ndĩ na ũndũ ndĩrenda kuga. "Nĩkĩ gĩatũma uge ũguo?" Ngĩmwĩra aca, niĩ ũrĩa ndĩrenda tu, ndĩrenda thiĩ ndore njĩra nguire kuo kana ũrĩa gũgathiĩ gũgathiĩ. Ndathire Kirema Prison. Kirema Prison ndaingĩra tu ũguo, ndaheirwo wĩra wa kũrugagĩra ciana riko. Ndaikarire after like 8 months, ngĩrekererio nĩ tondũ wa discipline. Mokaga makarekereria andũ. Ndarekererio, ngĩcoka mũciĩ. Mwana hĩndĩ ĩyo eko? E kwao, kwa baba wao. My sister hĩndĩ ĩyo nĩ aumĩte rĩu Eldoret agathiĩ wĩra Uganda. Akĩnjĩta akĩnjĩra thiĩ Uganda akanjethere wĩra. Ngĩthiĩ Uganda na ngĩandĩkwo wĩra rĩu wa kĩrabu. Ndandĩkwo wĩra wa kĩrabu rĩ, rĩu ningĩ ndambirie kũnyua rĩu tondũ ndirenda mũndũrũme atĩ oke akuĩ na niambie kũnjĩra ngakĩ angakĩ. Rĩu ngiuga life ĩyo ndiramĩenda rĩngĩ kabisa kabisa. Sister yakwa agaithaithaga akanjĩra, "Becky, ni nini? So niambie." Ngamwĩra aca, gũtirĩ ũndũ, but niĩ ndĩrenda tu njikare ũguo. No he my friend twaragia nake mũno, just a male friend, arĩ tu friend ũguo mũngĩaria tu na mũndũ etagwo Malinga. That's where the name Malinga came from, tondũ na baba witũ ngwĩciria rĩu no harĩa kĩgocete arakinya Eldoret, no ũmũthĩ ngwĩciria no angĩaigua harĩa rĩtwa Malinga rĩaumire, tondũ nĩ arigagwo mũno akanjũria, "Becky, this name Malinga?" Rĩu mũndũ ũcio nĩ atwitaga wega mũno, tũgathiĩ out, tũkaria, tũgoka, ona gĩkinya handũ tũkĩhĩtania na sister yakwa nĩ ũndũ wake. Niĩ ngĩthama gwa sister yakwa, ngĩthiĩ ngĩikara kwa mũndũ ũyũ, but he was not anything, he was not ati ati twakomaga nake kana kĩ. Ngĩikara ngĩona rĩu ningĩ niĩ maica maya rĩ, tondũ mũndũ ũyũ ndirĩ na gwa gũikara, ndaikara kwa mũndũ ũyũ. He mũirĩtu ahete ihu na mũirĩtu ũcio agĩciara, akĩnjĩra, "Me now I want that lady to move in." Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngiuma ngĩcoka na mũciĩ. Thaa icio na mwana wakwa rĩ, ndirenda kũmenya niĩ ũrĩa araikara, ndirenda kũmenya kĩ kana kĩ, lakini bora ndĩna mũndũ tũranyua nake njohi, tũkagucia bangi hau, ndĩ sawa. Ah, ndoka mũciĩ rĩ, ngĩikara ngĩona aca, reke thiĩ rĩu Mombatha. Mombatha ndioĩ mũndũ. Ngĩikara ngĩhoya fare. Niĩ ngĩoya nguo ciakwa, ngĩoha thabarĩ, ngiuga rĩu ndathi Mombatha. Ndathire Mombatha rĩ, ndakinya Mombatha rĩ, kwarĩ 2012. Ndakinya Mombatha ngĩthiĩ ngĩikara, ndirĩ ona ciringi tondũ no fare ndarĩ nayo. No harĩa ndacukĩire, ndacukĩire hau Shanzu Teachers College. Ndacukĩra hau rĩ, ngĩthiĩ ngĩũria hoteli handũ ingĩkoma, ngĩonio. Ndonio rĩ, niĩ ngĩthiĩ na ngĩkoma, ngĩmera he mũndũ ũgoka kũ kũrĩha, na thaa icio ndirĩ mũndũ njũĩ, ndirĩ ona teni, no wĩtĩkio wakwa ndathiĩ naguo. Ngĩthiĩ ngĩmera sawa, niĩ he mũndũ ũgũka kũ kũrĩha. Rĩu he mũndũ twaragia nake thimũ-inĩ, Facebook-inĩ, akanjĩra, "Hey, unajua mi nataka kuingia Freemason, sijui nini." Ngamwĩra, "Eh, hata mi nilienda Mombasa," tondũ nĩ amenyete ndĩ Uganda. "Nilienda Mombasa, hiyo ndio kazi yenye niliitiwa, nataka hata mi kuingia huko." Freemason? Eh. Akĩnjĩra, "Rĩu wĩkũ?" Ngĩmwĩra ndĩ Mombasa. Akĩnjĩra, "Hata mi niko Mombasa." Akĩnjĩra sawa, tũcemanie. Twacemanirie rĩ, akĩngũrĩra njohi na tũkĩrĩa, akĩnjĩra, "We unajua hizo deals za kuingia huko?" Ngĩmwĩra, "Ĩ, nĩ njũĩ, he mũndũ witũ wĩ kũu ĩ, na ũrĩa tũgwĩka rĩ, we ũhe mbeca cia uniform, ũhe mbeca cia uniform rĩ, nĩ ngũthiĩ, arabu nĩ ngakwĩra rĩrĩa tũcemanagia." Mũcemanagia rĩ? Ngĩmwĩra Friday ũtukũ thaa 6. Ona ndiũĩ aheire dollar, $200. Ndacokirie ngatho, ngĩra Ngai thank you, tondũ rĩu no ndirĩ mbeca. Gũkũ nĩ ndahenania he mũndũ oka kũrĩha. Ngĩthiĩ ngĩcenjia mbeca icio na ngĩambia rĩu maica hau, ngĩkombora karumu, ngĩgũra tũindo, ngĩambia rĩu maica. Ngĩandĩka application, ngĩcitwara rĩu mahoteli-inĩ. Within one week nĩ ndetĩtwo wĩra gwa kĩrabu hau One Palm, ngĩruta. Thaa icio mwana rĩu nĩ ndambia life, mwana ndirĩ ona aranjũria, ngakwĩra, "Ya, niko na mtoto nyumbani." "Nĩ ũthiaga kũmuona?" "Aca, nĩ ngathiĩ, ona nĩ hĩndĩ ndĩrokire ĩ, nĩ ngathiĩ." Sawa. Niĩ ngĩikara harĩa ndandĩkirwo wĩra. He mũndũ wokaga ho, kũmũgweta rĩtwa. Mũndũ ũcio rĩ, nĩokaga akanyua njohi, tukaria Mũndũ ma-story. prominent. Yeah. Kamũgwete. Kũmũgweta. Mũndũ ũyũ rĩ, rĩrĩa okire rĩ, mũndũ ũyũ akangũragĩra njohi nganyua. Ni reke ngwĩre, ona njiguaga atĩ thikũ ici andũ nĩ mathiaga irabu kũnyua gĩkombe, ngarigwo ũrathiĩ kũnyua gĩkombe gĩake. Niĩ ndingĩaumire kĩrabu itaninĩte almost a crate, tondũ ndona ndathiaga na nguĩte tũkuo ũũ na mbagi, kauga nĩ ngũingĩra kĩrabu kĩu, babu ndĩthambe, kĩoro ndĩthambe. Ona no nĩ ingĩaikarire thikũ 3 kĩrabu itainũkĩte, na wĩra no ngũruta, tondũ niĩ balozi harĩa ndutĩtwo nĩ Ngai rĩ, ndiũĩ ũngĩona smile ĩrĩa ndĩra smile, ona ti atĩ nĩ kĩ kana kĩ, no nĩ ndũ nĩ harĩa ndutĩtwo. Niĩ hakinyĩte handũ rũcinĩ gũtirĩ ũndũ ingĩekire itambĩte kũnyua njohi. It's either they take a straw manjĩkĩrĩre ngirathi-inĩ nĩguo nyue njohi ĩyo kwanja hote kũruta wĩra. Cai ndĩrambirie kũnyua njohi juzi, ona ndathiaga kwa mũndũ akanja, "Nyua cai," ngamwĩra, "Aca, nyua ndubia." "Ah, ũũ tũtikũrugĩte ndubia ĩ." Rĩu ndigũtinda ngĩmũtarĩria maũndũ maingĩ. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩndathiaga na nganyua mũno. Mwaka ũrĩa kweragwo atĩ kwĩna airĩtu maraka makoywo magatwarwo magakome na ngui rĩ, mwaka ũcio nĩguo rĩu ndanyuaga kabisa Mombatha, ndagraduate rĩu. Rĩu mũndũ ũyũ nĩtwathiaga out kĩ rĩmwe, akĩnjĩra tũthiĩ gwake. Ngĩmwĩra nĩ sawa, tũthiĩ, tondũ rĩu nĩ ndĩrenda kũruta hatred ĩyo ndĩnayo ya ndũrũme ũrĩa ndĩrafeel. Ngauga, "Ah, let me just try, I've been in prison." Rĩngĩ nĩ ona nĩ mũndũ wĩna tũindo, Ĩĩ, tondũ ngauga, nĩ ona mũtongoria. Tondũ ena tũbia rĩ, haha nĩ ngwĩka atĩ wa rũgano rũrĩa ndonirio ningĩ Mombatha rĩ, no Ngai ũĩ. Mũndũ ũyũ rĩ, rĩu twathiĩ nake, nĩ ndauraga mũno rũcinĩ, ngagĩa na ihinda rĩa gũturwo nĩ nda. Ndamwĩra thiĩ thibitarĩ, akanjĩra, "Usiende, ndũgathiĩ thibitarĩ, nĩ ngũgwethera ndawa." Akandehera ndawa, nĩ ngameria ndawa kwĩ na bleeding ĩyo ĩga stop, na ngona nĩ ndateithĩka. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Nguo ici ciaku ndĩrona cina gĩko, reke ngakũhũrĩre." Na ndakinyana na nguo icio ciakwa rĩ, he gacuma ndonire. Kĩrĩgũ gacuma gaka rĩ, nĩ gakĩ? Ngĩthiĩ ngĩũria mũtumia ũngĩ, ndikũmũgweta rĩtwa, njirani yakwa. Ngĩmũria, "We wang'ania, gacuma gaka nĩ ũkoĩ?" Akĩnjĩra gacuma gaka rĩ nĩ ringi. Ngĩmũria atĩ ringi? Akĩnjĩra ĩ, na agĩtheka, agĩcoka nduka-inĩ. O hanini thimũ ĩkĩrĩra. Ndũgagĩtengũre hau, nĩ ngũririkana na wanjĩrire. Ndigũtengũra. Ndahũrĩrwo thimũ akĩnjũria kana he kĩndũ nyonire nĩ kĩa mũrata wake. Ngĩmwĩra ĩ, nĩ nyonire. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ twagianire mũno nginya twathire tũgĩtiganĩra gwa cibũ, nĩ mathĩna marĩa angereire, na kwanja nĩ aregete kabisa kabisa, akauga mbeca ici iria ciothe ahũthĩrĩte. Rĩu hĩndĩ ĩno ra bleed rĩ, ciĩna uhusiano na ringi ĩrĩa? Ĩĩ. Haya, niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra ũrĩa nderwo, tondũ ndathire kwa ndagĩtarĩ, ngĩmuonia na akĩhe rũgano rũu wega, na rĩu ndikuga harĩ. Agĩkwĩra ringi icio ciĩkĩragwo ciake. Na ciĩkĩragwo nĩkĩ? Ĩĩ. Na ũrĩa nĩ arega kũhũthĩra ringi ĩyo, Ĩĩ. ũguo nĩ ũgwĩkorwo ũkĩ bleed. Ĩĩ. Rĩu ngĩrwo nginya ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte, akĩnjĩra no njage nginya kũheo mwana ũngĩ ũcio. Rĩu rũgano rwake rũgĩthira ũguo. Harĩa ndandĩkĩtwo wĩra rĩ, hakĩhingwo, kwarĩ One Palm. Wĩra ũgĩthira, mũndũ ũcio makĩhĩtania na mũtumia wake, wĩra ũkĩhingwo. Rĩu ngĩthi kũngĩ kũrĩa ndandĩkirwo. That is a lady. Hete gĩtĩo mũno tondũ nĩ twaikarĩte nake ihinda inene mũno, nĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno. Ona ũngĩhe rũtha no ndĩmũgwete rũtwa. Ndigwĩtĩkĩra. It's okay. Gũtikũmũgweta. Nĩ friend yakwa mũno. Ndathire na ngĩmũrutĩra wĩra na kĩo mũno tondũ na nĩ andigĩire wĩra mweri mũgima hĩndĩ arwarĩte arthritis, akĩndigĩra wĩra mweri mũgima ategũka. No rĩu naniĩ ndĩraruta wĩra no kũnyua bado no ndĩra no Ũranyua. ndĩranyua. Gacagaca-inĩ icio rĩ, nĩho ningĩ hokire another prominent, now another man. Another prominent leader. Yes, mm kwanza andĩkĩtwo gwa thirikari. Rĩrĩa okire rĩ, kĩhenereria tondũ nĩ tũhenagĩrĩrio nĩ maũndũ na maũndũ maingĩ. Ndahenererio rĩ, Beki rĩrĩa ndagĩire ihu rĩ, nĩtwanyitanire nake ũrata na tũgĩikara. Rĩrĩa ndohire, rĩrĩa ndanyitire ihu rĩ, okire akĩnjĩra nĩ athiĩte thibitarĩ agekĩrwo vasectomy, ndangĩhe mũndũ mũkake ihu. Ngĩũria atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ, aya ũngĩ rĩ ndĩranyuaga nao rĩ nĩ arata tũratindaga tu nao kĩrabu, tũgathiĩ tũkanyua kĩ, ũyũ nĩwe njũĩ. Ngĩũria- Kaĩ wahenagĩrĩrio ũguo easy atĩa? Nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca? I don't even know. But when I look at my life at times, I do wonder what was it. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, but okay, ona ti wagi wa mbeca baruzi, no ũrĩa niĩ nyonaga nĩ rĩrĩ, nĩwona nĩ ndaga this fatherly love in my dad. Mam nĩ atũtiga twĩ anini. Haya mathĩna mau mothe ngĩ rĩu nĩ ndendaga mũndũ ũngĩ ni understand, mũndũ tondũ ũcio kwanja nĩ ndamwĩrĩte kĩrĩa gĩothe ngereire, na akĩnjĩra, "It's okay, I'll walk with you in this journey na ngũteithie ũheal." Rĩu ngwĩciria akĩona ndĩ very weak kana vulnerable, agĩtake advantage. Ndagĩa ihu rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩrũgire. Ngiuga nĩ sawa, niĩ ona ndiamũtindanĩrĩire, no rĩu ngoro-inĩ ningĩ rĩ ngĩgĩa na ruo, ngĩũria rĩu Mwathani, mau mothe ngereire, o rĩu ndĩrambĩtie kawĩra kega, nginya thaa icio ndĩ na gwakwa, nĩ ndĩrehĩrĩra nyũmba keke, nĩ njoete nginya ciana citũ, nĩ niĩ ndĩraikara nacio rĩu, ũrĩa watigirwo class 2 na ũcio ũngĩ, nĩ niĩ ndĩraikara nao. Maita maica makĩritũha ningĩ, maica maritũha. Mũndũ ũyũ ona athire nginya akĩhe mũtumia wake thimũ, mũtumia wake akĩaria ciugo njũru mũno. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ũguo watua rĩ, niĩ ona ndigũtinda ngĩgũbuatĩrĩra. This now prominent leader. Yes, niĩ ngĩikara. Na atongoria ao marutaga kũ tondũ mationekaga? Ndiũĩ, no ngwĩciria nĩ hau ndarutaga wĩra nĩho mokaga. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, niĩ mwana ena mĩeri 7 maica maritũhire tondũ nĩ ndoete nginya roni nĩguo thomithie mwana witũ ũcio Tabitha rĩ. Nĩ nĩ ndĩmũthimithĩtie kuma form 1 nginya form 3. Rĩu nĩ ndagĩrĩ na ihinda iritũ, nĩ arenda athiĩ cukuru, nĩ tũrenda tũrĩe, nyũmba nĩ ĩrarĩhwo. Ngageria kũhũra thimũ mũciĩ ngĩra andũ aitũ mandeithĩrĩrie, gũtirĩ mũndũ wanjĩra, aya niĩ ndĩna mathĩna makwa, o mũndũ ararĩra mathĩna make. Ngiuga nĩ sawa, ngĩthiĩ ngĩaria na ndagĩtarĩ na ndikomũgweta onake, ngĩmwĩra, "Ndagĩtarĩ, niĩ rĩ mathĩna nĩ mũtũrĩre nĩ ũritũhire, ũrĩa tũgwĩka rĩ, ũyũ mwana rĩ, niĩ no kaba ndĩmwendie, mbeca ici rĩ njoe, maica mathiĩ na mbere." Akĩnjĩra, "Beki, ũguo nĩguo watua?" "Ĩĩ." Na ngĩetha mũndũ gĩũka akĩnjĩra, "Mwana rĩ, ihu rĩu rĩna mĩeri ĩigana?" "7." "Sawa." Mũndũ ũcio uga ekũgũra mwana ngiri 40, ngiri ici 40 rĩ, niĩ na ngĩikara ngĩikara. Thutha wa mĩeri ta 3 rĩ, ngĩturwo. Ndaturwo rĩ, na ti mĩeri 3, tuge nĩ 2.5 hau. Ũguo tondũ ũrendia mwana ona ĩndĩ enda. Enda. Mĩeri-inĩ ĩrĩ hau, tuge tuge nĩ 2, approximately 2, because nona ona rĩu ndirĩ sure ihu rĩrĩ nĩ rĩa ihinda rĩigana atĩa, tondũ nĩ rĩa rũgwo. Haya, niĩ ndagĩa rĩu mwana ũcio, ndathire mwana ũcio ngĩmũciara, aumire na magũrũ. Rĩrĩa ndaheirwo mwana ũcio, ndamũnyita tu ũũ na moko makwa, mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia. Mũtũrĩre wacenjia rĩ, Gũcenjia atĩa? As in, rĩu ngĩrigwo, rĩu ona mwana ũyũ ndikwendia, kaba njikare nake. As niĩ ngĩoya mwana wakwa na tũgĩthiĩ mũciĩ. Ndagĩtarĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, "Beki, mwana rĩ nĩ maramwenda." Ngĩmwĩra, "Niĩ mwana rĩ ndirendia." Na hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũragũthũgũrithia rĩ, nĩ arĩte mbia? Ĩni, nĩ arĩte already. Kwanja ũmenye ahetwo ngiri 500. Na nĩ Tondũ arenda wamwendagia kũhe atĩa? 40. Ngiri 40, ũrĩa nake ahetwo 500. He thutha wa mweri ta ũmwe ũguo rĩ, reke maica maritũhe ningĩ. Ngĩrakara, ndarakarire mũthenya ũmwe rĩu ngiuga ũrĩa ngwĩka rĩ, nĩ kaba ndĩrute muoyo. Tattoo icio ũranyona nacio rĩ, Tattoo. Ĩ niĩ ndĩ na tattoo. Ndoyaga kanyũi rĩu ngetemanga, ngauga gũgĩkinya rũcinĩ rĩ, nĩngũkorwo nda bleed ngue. Gwakinya rũcinĩ rĩ, ndikuĩte. Rĩu ĩyo nĩyo yarĩ attempt ya mbere ndĩ Mombatha, kũgeria kwĩruta muoyo. Ngathiĩ ningĩ ngetema handũ hangĩ. Niĩ ndĩ tattoo gũkũ moko-inĩ, everywhere. I think I have tattoos. Ũguo nĩwe weikĩraga tattoo icio? Ĩĩ, no rĩu rĩ, ndiendaga atĩ tattoo, tondũ rĩu rĩ, niĩ ndatuaga rĩu ndetema ũguo rĩ, nĩ ngũkua, andũ makore nĩ nguire, moye mwana mamũteithie kana meke ũrĩa megwĩka nake. Rũcinĩ ndokĩra ndĩrĩ ona thayũ, rĩu ngarigwo, ai, ndĩrĩ o mũgima. Ngathiĩ ngeta mũndũ, ngamwĩra nichore hapa tattoo, andĩka nje, ngamwĩra andĩka hivi. Ngĩikara ndiakuire. Thutha wa mĩeri ta ĩna rĩ, ngĩra sister yakwa tũinũke mũciĩ, tondũ baba witũ nĩahũrĩtwo nĩ mĩkora na akaunĩka njo. Na thaa icio menye kwanja mũrata ũrĩa ndarutagĩra wĩra rĩ, ndĩmũhenetie baba witũ nĩakuire na mwana wakwa first born ũrĩa nĩakui. Nĩakuire. Nĩakuire, nona nĩ ndĩmoragĩte nginya already. Niĩ ngĩikara ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ, baba witũ agĩkĩrwo operation na maica magĩthiĩ na mbere. Ngĩikara na mwana wakwa, ngĩikara na mwana wakwa. Sister yakwa agĩcoka na Mombatha, akiuga ndangĩhota maica ma kũu tondũ nĩ maica moru mũno ma thĩna. Akiuga mau maica ndangĩhotana namo. Mwana ũyũ ena mĩeri ta 8, ngĩambĩrĩria kabiacara. Ndahoire sister yakwa like 1,000, ngĩmwĩra he 1,000 ĩ nyambie biacara, nyone ũrĩa maica megũthiĩ na mbere, tondũ ndirona ta ngũcoka na Mombatha. Akĩnjĩra nĩ sawa. Ngĩambĩrĩria kawĩra ga kwendagia chips, kwendia matumbĩ, kũrũria. Wĩra ũkĩngurwo, ũgĩthiĩ ũgĩtuĩka hoteli. Hoteli ĩno rĩ, ĩthiĩ ĩgĩtuĩka ningĩ gatuka. No hau gacagaca-inĩ icio rĩ, ningĩ rĩ, sister yakwa no tũragia nona ũngiuma handũ ũthiĩ kwanja mũciĩ, ndiũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere, andũ anyu makũregaga tu kabisa, tondũ rĩu nĩ marona ũrarĩ Mombatha kũndũ kwĩna mbeca, gũtirĩ kĩndũ woka nakĩo no mwana. He ngĩũria mwana ũyũ, nĩ ndarega kwendia, nĩ ndĩyũraga, kwarema. Ndaingĩrire ningĩ rumu, ngĩoya ndawa ngĩnyua. Ndanyua ndawa rĩ, brother yakwa agĩũka, akĩnjoya, akĩndwara thibitarĩ. Kwarĩ aiguire ũrĩa rĩu ndarĩraga in pain, akĩndwara thibitarĩ. Andwara thibitarĩ, ngĩcoka mũciĩ, agĩthomera mũno, akĩnjĩra mũthenya ũngĩ ndũkanagerie gwĩka ũguo, kĩ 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 kĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Thaa icio nĩ ndĩremena kwanja ũrĩa ndĩraigua, nderoraga o gĩcicio-inĩ, ngĩũria rĩu ũyũ nĩ niĩ kweri, ũyũ ũyũ nĩ niĩ kweri? Ngĩikara mwanake ũyũ, rĩu mwana wakwa he kũrĩa athiaga kwĩ mwanake ũngĩ tu mũrata hau njirani, nĩ athiaga kuma gati, akamuoya atĩ nĩ kũmũbundithia aramũbundithia gũthiĩ. Mũthenya ũmwe nĩ kwaumĩrire mbara gwitũ ya family. Kwaumĩra mbara rĩ, Rĩu kũrĩa Eldoret? Ĩ, mbara njuru mũno, tondũ rĩu kũu tũikaraga rĩ, kũu twaikaraga rĩ, nĩ nyũmba mami akĩte nyũmba 10. Akauga ciana ciake rĩrĩa igoka rĩ, mũndũ rĩrĩa agathiĩ rĩ, acoke hau ambie maica. Rĩu ha brothers ciakwa, twĩ brother ithatũ, no ũyũ ũngĩ nĩ mũnini e Mombatha. Aya erĩ rĩ, nĩ mathiĩ makarĩo, makarehe stress ciao. Na niĩ rĩrĩa ndacoka gũkũ, ndauga na ndirenda kũnyua rĩu nginya njohi. Ndambia rĩu nginya gũtiga, nĩ ndĩranyua but in small quantities, ndĩrenda ndigane rĩu nayo. Ũguo njohi ndũrĩ woka, ndũgũka gũtigana nayo biũ kuma harĩa mĩaka 13? Aca, ndirathiĩ gũtigana nayo, na nĩ ndĩrathiĩ ngĩgraduate-aga o Hĩndĩ ĩyo wĩna mũthenya. mĩaka igana? Thaa icio ndacoka na gũkũ ndĩna mĩaka 28. Ndaikara- 28? Yes. Na njohi wa mĩambia 13? Yes. Rĩu nona ona nginya system ithe ndiakwenda, niĩ ndanyuaga, ndekĩragĩrwo ngirathi, mũndũ ũcio ũcio wakwa no akwe, ndekĩragĩrwo straw rũcinĩ, nyambe nyue, twĩtaga kũruta roko, nyambe ndĩmĩnyue roko ĩyo, ndĩmĩrute nĩguo rĩu system yambie kũruta wĩra. Rĩu rĩrĩa mbara ĩno yaumĩrire rĩ, ngĩthiĩ ningĩ kwa mwanake ũyũ. Ndiathire kwa mwanake ũyũ atĩ tondũ nĩndamwendire, no ndathire gwake tondũ rĩu nĩtwahĩtania na my brothers na my sisters. Mwanake ũyũ tũkĩnyitana nake ũrata. No twanyitana ũrata rĩ, ngĩmwĩra niĩ nĩ ndanyuaga mũno na ndenda ndige njohi. Akĩnjĩra nĩ sawa, tina thĩna, okorwo ũguo nĩguo tuĩte nĩ sawa. No kwao rĩ, nĩ kũrendio chang'aa na buthaa na nĩ kũrendio bado ba bangi. Rĩu we nyuĩte icio ciothe? Ĩni. Ngai. Beki rĩ, rĩrĩa ndamwĩrire nĩ ndĩrenda ndige njohi, akĩnjĩra nĩ sawa, atirĩ na thĩna keke, no Mwanake ũcio ona ndeciria atĩ kĩ kana kĩ, irio kana kĩ, tondũ rĩu niĩ ndĩ na wĩra wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere, ndiramũria kĩndũ ona kĩ kana kĩ, atĩ irio kana kĩ. No haro ĩrĩa ngũhũrwo nginya arehe mũndũ mũka makome nake na niĩ ngome hau thĩ. Ngĩũria Ngai, rĩu ningĩ maya nĩ maica marĩkũ? Nĩ ndatua rĩu njohi nĩ ndatigana nayo na nĩ ndamua kabisa rĩu at least nĩ ngũthondeka mũciĩ wakwa, nduĩke mũndũ. Rĩu ningĩ gũkũ nĩ kũhũrwo ndahũragwo. Yani thĩna waku wokaga ũrĩ mũgeni na mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ndahũragwo, barozi. Haro sister yakwa magoka, ndũkiume gũkũ, Beki, ndũgũkwĩra gũkũ. Ngamwĩra aca, ona ndikuma ĩ, reke tu vumilie, tondũ niĩ rĩu rĩ nĩ ndathiaga kanitha ona ndĩ mũrĩu ũguo. Bethe nĩ ndathiaga o Sunday, no Sunday no nginya ingĩathire kanitha. Ũgathiĩ mũrĩu kanitha? Aca, Sunday ndianyuaga. Sunday rĩu nĩ ndokagĩra, onokorwo nĩ ngũthiĩ rĩu nyina-inĩ moko nĩ sawa, reke nyina-inĩ, no ndikũnyua. Ngathiĩ kanitha, ngaruta mũhothi, ngaruta korwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 niĩ ngacoka, no ndauma kanitha o kamũira nginya nyũmba nyambanĩtie na njohi barabara-inĩ. Kai. Ngĩũka tũgĩikara, twaikara na mwanake ũyũ ihinda inene, tondũ nĩ mĩaka 2, tuge na mĩeri ta 5 ũguo. No mĩaka ĩno 2 na mĩeri 5 rĩ, nyonete mathĩna maingĩ mũno. Mwana ũrĩa wakwa ũngĩ nginya rĩu nĩ nderira, ndera Ngai nĩ sorry, nĩ ndĩrenda rĩu ndĩmuoye twambĩrĩrie maica. Rĩu nĩ ndathiĩ ndamũgĩra, no rĩu nĩ tũrahũrwo tũkaingatwo. Nona ndĩna ciana rĩu igĩrĩ, ũyũ mũnene na ũyũ mũnini. Ngĩona aca, rĩu maya hĩndĩ ĩngĩ ndoire rĩu marua kwarĩ last year mweri wa gatano, ngĩandĩka leta, ngĩhe mwana ũyũ wakwa mũnene, ngĩmwĩra, "Hii barua pelekea ndugu yangu." Mwana ũyũ ngwĩciria nĩ acensire kĩrĩa ndĩrenda gwĩka, tondũ ambire kũrĩra hau na hau. Niĩ ndathire tu kĩoro-inĩ, ngĩkoroga ndawa, ngĩnyua na ngĩcoka ũrĩrĩ ngĩhumbĩra. Ndehumbĩra rĩ, reke nyambie gũturwo nĩ nda, reke nyambie gũturwo nĩ nda. Agĩthiĩ agĩtana rĩu ũyũ akĩambia kũrĩra, "Mama amejua, mama amejua." Andũ rĩu magĩũka itũra, ngĩoywo ngĩguthũkio thibitarĩ. Ndaguthũkio thibitarĩ, ndarĩ ina coma for a day. No rĩu hau in that coma nĩ ndonirio maũndũ maingĩ mũno, tondũ rĩu that's where now my deliverance came. Nĩ ndonirio maica rĩu, nĩ ndoeirwo kwanja, ngĩgucũrũrio kũndũ Hĩndĩ ĩyo ndatwaragwo wĩna nĩ koma? Ĩĩ, ndĩ na koma ya rĩu nĩ marerwo ũyũ ona tũtirona agĩ survive. No niĩ rĩ, ngwĩciria rĩu my spirit imetoka, nĩ ndĩrona ũrĩa mararĩra brother yakwa, ũrĩa mararuma mwanake ũyũ. Ngĩgucũrũrio na nyamũ ingĩ hau. Kũthiĩ ngũciĩta ciĩtagwo atĩa ici dumas, ngĩgucũrũrio nacio, ngĩthiĩ ngĩonio maica makwa rĩu ũrĩa thiĩte. Rĩu we wĩ thĩ ĩngĩ? Ĩĩ, ngĩonererio rĩu ũrĩa maica makwa mahana, kĩ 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 mbiki ũrĩa rĩu ngĩonio ngĩrĩra mũno, ngĩta Jesus. Ndendetire Jesus rĩ, ngĩoywo, ngĩona rĩu nĩ ndoywo ningĩ nĩ mũndũ wĩna nguo cia white na ngĩtwarwo. Njugaga ndathire the second heaven, tondũ ndĩ hau second heaven nĩ ndonirio mahoya maita matatũ. Mahoya maya rĩ, the first nĩ ihoya mũndũ ũhoyaga na gũtirĩ handũ rĩrakinya, mwaki ũcio ũgathirĩrĩra. Ihoya rĩa kerĩ ngĩonio nĩ rĩu ihoya rĩakwa, tondũ nĩ ndahoyaga na ngarĩra kĩkĩ, ihoya rĩa mũndũ mwĩhia. Na ngĩonio ihoya rĩa gatatũ rĩa mũndũ rĩu mũthingu, rĩu rĩthiaga nginya rĩgakana mwaki. Rĩu ngĩrwo nĩ ndaheo last chance njũke njenjie maica makwa, tondũ no niĩ ngĩmathondeka kana ndĩmathũkie. Ngĩcoka ndauma ina koma, kĩndũ ndacemanirie nakĩo kĩa mbere nĩ television K24, and nĩ kwahunjagio, Pastor Kiuna nĩwe wahunjagio, na hau nĩho ndahonokeire. Ndahonoka ningĩ ngĩcoka kwĩ mũndũ ũyũ. Ndacoka no ndiaikarire mũno, ngĩra Ngai, tondũ rĩu nĩ ndacenjia na nĩ wanyonia na nĩ wanjĩra ũrĩa ngwĩka nĩguo rĩu maica makwa magĩre, I am ready, I'm willing to leave everything. Ngĩtiga. Sister ciakwa monire ta ndagũrũka, tondũ ndatwarirwo nginya scan ya the whole body. Ndathiĩ ndekwo scan, ngĩmera niĩ ũrĩa ndatua, ndĩracoka Mombatha, tondũ ndenda njeherere njohi ĩno, njeherere mũndũrũme ũyũ na njeherere family yakwa, thiĩ tu rĩu nyambie my life. Rĩu ndathiĩ Mombatha rĩ, ngĩthiĩ ningĩ kwĩ mũrata ũcio wakwa. Thaa icio ndĩna arama, niĩ ona arama nĩ hĩndĩ irahona, tondũ ndahũrĩtwo ndarĩ wa gũkua. Mũrata ũcio wakwa, my boss, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, "Beki, ũka ũnyitĩre wĩra Dithemba." Rĩu nĩ ndathire na ngĩmũnyitĩra wĩra, no nĩ ndakunũraga njohi ĩyo na ngera Ngai haha tiho ũranjĩrire ũrandehe. O gũkunũra nĩ gũkunũra. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ anjĩra ndĩmũnyitĩre Dithemba yothe, nĩ ndĩramũnyitĩire ya last year. Ngera Ngai haha tiho ũrandehe, ũrandehire haha, nĩ ndĩrenda kuma. Niĩ ndiũĩ kũrĩa ũranjĩrire ũrandwara na nĩ maica marĩkũ mau ũranyonirie tu nĩ ũthondekeire, no haha nĩ ndĩrauma. O hau nderire mũndũ ũcio wakwa niĩ nĩ ndetwo Nairobi. Akĩnjũria gwĩka atĩa, ngĩmwĩra nĩ ndetwo wĩra, no ti wĩra ndokire. Ndoka nĩ ndokire rehabilitation. Ngĩũka Dithemba ĩyo, tondũ ndokire Dithemba mũico-inĩ, January na February, na tondũ barothi niĩ ndakwĩra ndiahotaga nginya kũnyita kĩndũ ũũ. Ũũ. Nĩ kũinaina. Ĩĩ. Tondũ nyamũ yaingĩrĩte mwĩrĩ noyo yatawaraga. Yes. Jesu akehera. Rĩu ndakinya rĩ, nderire mũtumia ũcio, my pastor, ngĩmwĩra ũrĩa maica marĩa ngoretwo ndĩ namo. Akĩhoya naniĩ, akĩmwĩra niĩ nĩ ndatua itua na ndirenda kũhoerwo nĩ mũndũ kana kwĩgĩrĩrwo moko kwanja, ndĩrenda nyambe tu thondeke maica makwa. Rĩu nĩ ndaingĩrire in a routine of kũ fast, like wiki ĩno nda fast 4 days, ĩno ĩngĩ thikũ 3, nginya magakinya handũ makanjũria, "Beki, nĩ ũgũkua tondũ rĩu na ndũrarĩa?" Ngamĩra aca, tondũ rĩu nĩ niĩ ndĩramenya ona maũndũ mangĩ nginya ndaria haha ngwĩciria ona my pastor ndamũĩ, tondũ nĩ niĩ rĩu ndĩramenya ndenda bitterness ĩno ĩnyume kwanja ya ndũrũme. Haya, ruo rũrũ ndĩnaruo, haya maheni maya ndahenetio nĩ ngoma atĩ njohi nĩ na ndawa cia kũrebia nĩ ngũingĩona kĩ thayũ, rĩu nĩ ndĩrenda njokerere, tondũ Ngai nĩ anjĩrire, nĩ ndonirio ngĩona bado kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩa mbere kĩa kũgĩa na mũciĩ mwega kĩrĩ oho bado. And rĩu nĩ ndamugire kabisa kabisa, and I've been walking that journey. It has been a good journey, by the way. Ngai nĩ andeithĩtie. Nĩ ndokondete nyĩmbo ciakwa 10. Ngai nĩ ahingũrĩte njĩra ngarekondi nyĩmbo 10, na my time is almost up. Batie kuma rehabilitation next this week on Friday, in fact, and hena mwĩhoko. I love that. That's all I can Nĩ say. ngwetereire ke hau mũico-inĩ mũno Yes. atĩ Ngai nĩ akĩte finally. Yeah. Ngai nĩ akĩte, na nĩ ũrĩa nguga rĩ, kũina rwĩmbo tu atĩ akorwo kwĩ mũndũ ũgarũrĩirwo mũtũrĩre wake, ti ũngĩ nĩ niĩ, na niĩ nĩ njũĩ ũkirĩrĩria kũngarũrĩra marĩa me mbere. Nĩ ndĩmũcamĩte, ti gũcamĩrwo, nĩ gwĩcamĩra ndĩmwĩcamĩire. Ũkamũcame, tiga gũcamĩrwo, ũigua camaga wega ta ũkĩ nĩyo ndaranĩirie na rũru rwaku. Acio rathime, acio wendete, acio tongagia no tongaga ngoro na wa gũkũ thĩ, tondũ wĩ Ngai nĩ ndĩmũcamĩte, ti gũcamĩrwo, nĩ gwĩcamĩra ndĩmwĩcamĩire. Ũkamũcame, tiga gũcamĩrwo, wĩigua camaga wega ta ũkĩ. He nĩ ma kaba kũmũcama. Yes. Korwo nĩ ũmũcamĩte na wĩ ũira mũiganu atĩ Ngai nĩ ekaga. Yes. Rĩu hĩndĩ ĩyo yothe ũrarĩ maũndũ-inĩ mau, nĩ weciragia nĩ hagakinya hĩndĩ ũtheri woneke? Aca, niĩ ndatete mwĩhoko, ngona ta ndakinya mũico, na ngahenio nĩ ngoma, tondũ nĩwe ũhenagia mũndũ, agagwĩkĩra maũndũ maingĩ, agagwĩkĩra fear, agagwĩkĩra so many things in your mind, agakũ intimidate, agakuonia we ndũrĩ bata, gũtirĩ mũndũ ũkwendete, tondũ niĩ ndabiraga very rejected with my family. No rĩu rĩrĩa ndahonokire, ngĩona ona ti rejection, nĩ niĩ nditaragia, tondũ ona story ĩno ngwĩciria rĩrĩa makamĩigua nĩ makamaka mũno, because you have a very tough journey with them, ngĩmathumbũra ihinda inene. Na barozi nĩ nguga, like, reke aciari makageragia mũno kwaragia na ciana ciao, tondũ niĩ njugaga okorwo baba witũ, tata witũ, andũ arĩa marĩ hakuhĩ naniĩ nĩ mangĩendire mũno kũmenya kĩrĩa kĩrathumbũra, ndingĩahĩtũkĩire mau mothe ndahĩtũkĩire. No tondũ rĩu nĩ mahingĩtwo maitho nao, makona tu ũyũ nĩ njohi anyuire, tondũ rĩu nĩ makinyire handũ nginya makĩmenya rĩu nĩ nyuaga. Makĩona ũyũ ona nĩ bangi. Rĩu niĩ, barozi, nĩ nyeretie nginya bangi ngathiĩ Ũganda ngamĩrehe. Ai. Rĩu ngwĩciria nĩ monaga ai ũyũ rĩ, ũyũ aca, ũyũ tũtiũĩ. Nginya rĩu baba nĩ anjũraga ndĩ rĩmwe, anjũririe, "Becky, we rĩ, ona ndiũĩ, I don't know if you are truly mine." And rĩu thaa ici nĩ ndamũkuĩte, but rĩrĩa ndahonokire ngĩmuohera na bitterness ĩyo ĩkĩnyuma rĩ, ndaikarire thĩ ngĩyũria, ngĩona nyoe kweri maica marĩa hĩtũkĩire na maũndũ marĩa mothe ndaneka rĩ, tondũ menye rĩrĩa ũnyuĩte, rĩrĩa ũgucĩtie nyamũ icio, you are not a normal person. Nĩ ũgwĩka maũndũ nginya wĩragwo rĩu tarĩ rũgano, nginya ũkabicana, ai, mimi kweli na nĩwe. Hey. Wow. Rĩu rĩ, mathĩna macio mothe wagerera rĩ, apart from kwĩhoera, nĩ ũrathiĩ gwĩkwo deliverance ya gũtigithũkania namo? Deliverance ndithiĩte. Nĩ ũthiĩte rehabilitation center? Rehabilitation nĩ Nĩ thiĩte. ũhoete? Nĩ hoete. You need to do, nĩ ũbatara deliverance nĩgetha wambere ũtigithũkanio na nginya kĩroho kĩu gĩa kumaga thutha kĩa ũrĩa wakwenda, ũkagĩa na tiga gũcita ndirũ. And but me, I know one thing, Balozi. It's not a matter of you gũthiĩ deliverance kana ke, tondũ rĩrĩa Jesu akuire rĩ, augire mothe nĩ mathira. As long as you seek him, ũmwethe tu na ngoro yaku na manama, uge enyewe nĩ nginyĩte rĩu mũico na nĩ ndĩrenda rĩu Ngai ũnjenjerie mũtũrĩre, tondũ nĩwamenya ti atĩ nĩ kĩ kana kĩ, but rĩrĩa ũramwetha na ngoro yaku, a pure heart, nĩ ũkũmuona na nĩ egũkũdeliver. He is the deliverer. Yeah. Hey, kiugo kĩa mũico, na ndiĩ kana nĩ kũmaindi kũheana namba yaku. Simply because tondũ kũrĩ hihi mũndũ ũngĩenda ũthiĩ ũheane testimony ĩno, rĩngĩ kanitha gwake, rĩngĩ he mũingĩ wa tũthikĩrĩria, rĩngĩ cukuru nĩ ũndũ wa airĩtu a rika rĩu rĩa kuma 13, tondũ nĩwa nĩho wambĩrĩirie. Na stu nĩ ndĩraiguire ũkĩnjĩra nĩ ũroima kũrĩa rehabilitation center, ũguo nĩ ngũbatara wĩra, na korwo he mũndũ wĩnaguo no korwo no agwĩtĩre. Na maũndũ mangĩ maingĩ mũno, tondũ ndaigua nginya ũkiuga nĩ ũrekondete nyĩmbo. Yeah. Wa mbere, barozi, nĩ ngũcokeria kĩgoco ngatho mũno, tondũ na hau nĩ ngũriganĩirwo kuga niĩ ndoka Nairobi rĩ, redio ĩrĩa ndathikagĩrĩria mũno nĩ Kĩgoco. Na hau wagwetera deliverance nĩho ndaririkanĩra a Pastor Bull, a Karura wa Nyoto, a Mamonga matuĩkĩte ma a kũndeithia mũno, tondũ I could not have done this without them. Kĩgoco nĩyo station yakwa na Kĩgoco nĩyo ĩtuĩkĩte ta kanitha yakwa, because okay, nĩ thiaga kanitha, but every day, every day my life has been changing. Every day I've been seeing a new Becky because of Kĩgoco. God bless you so much. Nĩ mũrateithia andũ aingĩ mũno na kũu nja, na Ngai amũtheremie, tondũ no nyende mũno mũkinye Eldoret, and you're doing a great job. If not for God, if not for listening to Kĩgoco, to the men and women of God, Becky, I think ngĩrĩ o harĩa mũtondo-inĩ ũrĩa bado, tondũ ngoma nĩamenya ti atĩ nĩ wĩra arekĩtie, bado arĩ o ihenya-inĩ, ona nginya thauti nĩ akugĩte nĩ eka atĩ. Hey, na twamũhota. Na twamũhota. Rĩu rĩ, nĩ ũrĩ mũhunjia ũrĩa ũkũrĩithagia? Yes, I do fellowship at JCC. Nĩ ma sponsete, by the way, nĩ thiaga course catering, nĩ manjoketie cukuru, nĩ ndĩrathiĩ course every Saturday. Nĩ thiaga course ya catering. And rĩu kũu nĩguo thiaga. All right. And hau shelter-inĩ rĩ, tũmentaga airĩtu every Saturday, nĩ mokaga kuma 10 years to 20 years. Na twĩna mentorship also ĩrenda kwambĩrĩria, twĩna ngũmĩta atĩa, nĩ fellowship, nĩ mentorship kana ĩtagwo atĩa? Yeah, okay. Kuma 13th, 11 to 13th, nĩ tũ expected airĩtu Mentorship eh, program. Mentorship program, airĩtu moke kuma 10 years to 20 years, tũmarĩri tondũ tinio ndĩika kũu, twĩ airĩtu aingĩ kũu, by the way. All right. Na no tũthiaga night missions. Tũthiaga kũhunjĩria airĩtu aya marũgamaga barabara-inĩ, tukamahunjĩria, mũndũ etĩkia agoka kũu shelter-inĩ for a period of 3 months, and then atuĩka rĩu mũndũ ona nĩ atuĩka restored, agacoka rĩu agathiĩ gwetha wĩra. Ona niĩ no ndĩretha wĩra, mũndũ ũngĩigua wĩra handũ anjĩre, All right. tondũ nĩ ndĩrauma Friday ĩno, na Ngai angĩndeithia andũ ma Mone wĩra anjĩrĩre na mũndũ ũngĩigua no andeithie save video ciakwa. Ngai no amũrathime mũno mũno mũno. All right. Yes. Okay. Ndungata ya Ngai Pastor Gĩtahi kuma kũrĩa CFF Donholm anjĩra ngũthomere Mathayo 11:28, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Thank you mũno. Nĩguo Rathimwo kĩrĩa njĩra mũno nĩ gũthomera. Ngai. Yes. Nona rĩu gũkũ ũrokire, mwana ũyũ ũrokire, tamaka rĩu maũndũ mega nĩ marĩa megũgũbuata na kũrĩa ndũngĩateithĩkire. Waiga nĩ ũtũnganĩte gacagaca-inĩ ĩyo, nĩ ũtũnganĩte na ũkendana na atongoria anene erĩ, but ona thengia gũkorwo mena mbia ndwateithĩkire. Mbeca ti kila kĩndũ, baruthi. I've come to realize that money, it's not everything. No ũkorwo wĩna mbeca icio, no ũkorwo wĩna nyũmba icio, no ũkorwo wĩna kila kĩndũ, no ũtarĩ na Mwathani, you are nothing. All right. Nothing. Heana namba yaku ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0703 572 855. Icokere rĩngĩ. 0703 0703 572 572 855. 855. Yes. Kĩgoco FM, mũciĩ wa thayũ.